Mwonjoria ũmwe kuma mwena wa Kĩanjokoma kauntĩ-inĩ ya Embu nĩ arĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabithaa a borithi thutha wa kũnyitĩkana akĩendia mũtu wa ngungo ũtakinyanĩirie ikĩro akĩhũthĩra rĩtwa rĩa mũtu wa kambuni ya Joy Millers ĩrĩa ĩrĩ kauntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Mũingĩ wa mwena ũyũ nĩguo ũrakunyĩire borithi thutha wa gũkorwo magĩkĩrĩra nganja mũtu ũyũ kuona ũkoretwo ũkĩendio raithi makĩria gũkĩra mũtu ũrĩa ũngĩ, na oho kambuni ya Joy Millers nĩ ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra mateta megiĩ mũtu wao, ũndũ ũrĩa watũmire mambĩrĩrie ũthuthuria na gũcoka kũhobanĩria mũtu ũyũ ũrĩa ũrathondekwo na gwĩkĩrwo maratathi-inĩ mao. Nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ kuma 2019 mwambĩrĩrio rĩrĩa twaiguire mũtu witũ customer magĩ complain mũtu ũrĩa tũramahe ti mũtu ũkinyanĩrĩtie ikĩrwa. Koguo kuma vau nĩ twanjĩrĩria kuoya mikakati ĩrĩa ĩgũtũma tũmenye mũtu witũ nĩ genuine kana ndwarĩ genuine. Mwonjoria ũyũ erĩkanĩte gũkorwo akĩhũthĩra mĩhuko ya kambuni ingĩ cia mũtu iria atũmagĩra gwĩkĩra mũtu nĩguo kũgucĩrĩria agũri na njĩra nene. Na nauga rĩngĩ mũndũ ũyũ nĩ mũgĩ mũno tondũ ekaga onda kũrĩa ya mũtu wa kĩndũ mirioni ithatũ agacoka rĩu aigĩte gũkũ twĩciragia no ague arenda kumbe arendia wake. Onjoria mũtu arĩa mĩhuko yao ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kwendia mũtu ũyũ nĩ mamenereirie gĩko gĩkĩ kuona makoretwo magĩtara hathara kwa ihinda iraya na gũkũmithia muonjoria ũyũ makiuga ũyũ nĩ ũgwati mũnene harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. This is human food. No mũngĩrora indo iria irathondeka mũtu ũyũ, ĩno nĩ nguru ya mabuku. It is even not hygienic for food use tondũ ĩno ĩcitikaga mabuku. This is not what we use for industrial use. Nduka ingĩ nĩ inyitĩkanĩte na mũtu ũyũ ũrĩa makoretwo makĩgũra matarĩ na ũmenyo atĩ ndũkinyanĩirie ikĩro. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Njũgũna.